It's a sad morning a Kenya na Kikuyu fraternity nĩ maracakaya ndeto ya kĩeha njũragano ya magigi mũno ĩrĩkĩtie kũhanĩka. Kairĩtu ga ũkũrũ wa mĩaka ĩtano nĩ karĩkĩtie kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mũno mwena wa Jacaranda Gardens, Roysambu area in Nairobi. Kairĩtu gaka gakĩrĩkana gũkorwo karaikirio kuma ngoroba ya gatatũ nĩ uncle yake, the blood brother to her mother. Mũndũrũme ũyũ akĩrĩkana gũkorwo arakinyire nyũmba ĩno e mũrĩu na akĩonekana gũkorwo tena marakara, where a commotion followed between him and the house girl, and being able to overpower the house girl, the man was able to grab the girl, baby Amanda, from her, kũrĩa erĩkanĩte gũkorwo arathire balcony-inĩ na gũcoka gũikia baby Amanda. Na house girl nĩarakorirwo akiuga mbu na aikari marakorwo a kũmwĩtĩka na nĩo maracokire kũnyita mũndũrũme ũyũ na oho kũmũhũra na gũcoka gwĩta borithi. Na baby Amanda nake aragĩkorwo akĩanyũkio thibitarĩ wa KU for medical attention, but sadly she did not make it. She is said to have passed away while receiving treatment. Nake mwĩkũĩro ũyũ wa njũragano ĩno nĩarakorirwo agĩikio ngono, no nĩũndũ wa gũkorwo nĩaragurarĩte nĩ kũhũrwo nĩ aikari, nĩaracokire gũtwarwo thibitarĩ wa Kiambu Hospital for medical treatment, but he remains in police custody and the case and matter has now been taken over by the DCI in conjunction with Kahawa West Police as they investigate the matter and death of baby Amanda, daughter to businesswoman Ann Siovinya, mũrata wakuĩ wa Dama Mobile Spares, ũrĩa umbũrĩte on that day of that unfateful incident. Matindĩte na Ann marĩ mũcemanio hamwe magĩkenanĩra na magĩkorwo makĩgĩa na ihinda rĩega, only for Ann to go home na gũkora mwana wake ndarĩ ho, oragĩtwo nĩ brother yake. Na nĩ ndeto ĩgĩtigĩte a Kenya na ruo na magĩcakaya na ruo rũnene mũno as they call for justice for baby Amanda. Ngai arohe family ĩno thayũ, Ngai arohe mami wa Amanda thayũ. It is not easy. May she rest in peace.